ni utukoragio ni bishop witu bishop wetagwa bishop Wanderi mena mam haria na tukahamba tucokerie mam na dadi na mutungatiri wa CFF kuria Kawa West niwe dadi wa Meri niwe tikira kunyitanira na ithuĩ tumahurire iruhi rwega na thengiũ mũno nĩ tondũ wa wewe yumĩririe ũmũthĩ tũkire haha nĩ tondũ wa Meri na tuoka nĩ tondũ Meri nĩ witũ na nĩ mũthigari witũ mũthigari egũtihĩrio mbara-inĩ ndatiganagĩrio na kũu athiĩ na kũu eiki no thigari iria maima nacio cicokaga thutha cikamuoya na ikamuoha ironda Meri nĩ witũ na tuoka nĩgetha tũherere Ngai na tũhere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maumĩte na kũu nja nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo wee wĩ gũtũ niĩ ndĩiniũrũ koguo hĩndĩ ĩrĩa iniũrũ gũtũ wona kwĩna thĩna menyaga ndũgathekerere gũtũ tondũ ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo mwĩrĩ wa Kristo ndwakĩtwo nĩ mũndũ ũmwe twakĩte ithuothe o harĩa mũndũ anyitagĩrĩra harĩa mĩĩrĩ inagĩra na nĩ tũkwenda mĩĩrĩ acoke aine tondũ nĩ inaga wega na nĩ egũcoka na arũgame magũrũ-inĩ make na acokerere Ngai wake koguo nĩkĩo twĩ haha na tuoka kũhoya mũhera we ũronete mbica icio fans itũ a online arĩa manyitĩrĩre na ithuĩ online tuoka gũkwĩra nĩ tũgũcokete mũhera mũno na tũkahera na Meri nĩ mũheru no na niĩ ndĩ haha wĩtĩkĩre apology itũ Ngai nĩ atuoheire na nĩ tũrĩrĩire Ngai mũno na nĩ atũrekeire o nawe wĩtĩkĩre gũtũkĩra na wĩtĩkĩre gũtuohera na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe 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 Ngai atũrĩa akũrathimĩte na ndũkanekore ũndũ-inĩ ta ũyũ Bwana Yesu asifiwe tũgacokeria Ngai ngatho na rĩu ndigo take time nene mũno amba wĩhũrĩre makobi nĩ tondũ wa gũka coki hũrĩre Ngai witũ makobi tondũ nĩ atũiguagĩra tha hĩndĩ ciothe he rwĩmbo mĩgĩ araigire arauga kamũhari na tondũ no iroko maikĩaga na mũndũ agetwara nĩwe wahika mwari Ngai menyore gwĩka na ngoro citũ na tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo no nĩ ngũhũgĩra mũthenya wa marakara ũguo thengiũ mũno we fani witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra apology Ngai witũ nĩ atũrekeire na nĩ tũĩ onawe nĩ ũgũtuohera niĩ ndarũgama haha gũkũhoya mũhera na ũtuohere mũno na rĩu nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũtungatĩri witũ bishop nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni oke aheane kiugo kĩa Ngai na ahoere Meri na nĩ tũkwendete Meri nĩ tũhũrĩre tũrũgame tũrakaribishe bishop witũ na Mungu akaweze kukutenda neko praise the name naomba tusimame Jehova tuigwe tha woba mũndũ wa mbere nĩ akwĩhĩirie
niyakweye Adamu niyakweye na mikorwe jaba nuwo na jaba yake nuwamudhekere ye Jehova nuwe dine gube jawa vijie nuwe kibu ya luwa ukibu ya luwa ukibu guo ukibu tumila guo ukibu tumila guo nuwe tumila mutumia wake guo jaba deka none kerigi tumila muyetu weo guo ganyeda budaida tumila muyetu weo guo dine wale tuwa ya Jesu Kristo wewe Jehova wewe muda maki Wega gani? Dasho kiongozi, todo wali wabadani ya wega. Gani yabo tumelaguo? Gani yabo tumelaguo? Gani yabo tumelaguo? Guya vini gani yabo tumelona guo ya jia? Butire higo kahuru wa nekoma. Butire higo. Wega gani? Ugalu wako, wadani Yesu. Mudanya omove. Nidero ya. Woe mwelekeo ya wageye Nino wa hito ya Jesus Nito wa kwa mwari In Jesus name Amen.